Uroiga ni unatuthikiriria wi kuria Fuani Mustafa utugeithaniria kuria mwena wa Garariga haria handu hetagwo Kamirithu Shegeje C wena wi kuria mwena wa Arwa uroiga ngeithĩria pastors mataro maome top hena mundu okay arajira hena jamu nene muno haria senior chief Koinange hai angasiana ni kuhinga cia hinga thukuru thukuru ngani kuhingo cia hingo sawa sawa koguo ni arakiuga kaundu ta kau uguo aingi ni maratwandikira message na tugagicokia ngatho Joyce wa kuria mwena wa Murang'a ni njui ni hoimanaga thina ka mitambo mwena ucio no thina ucio ni wacoka warorwo koguo SMS ni nyingi na tugacokia ngatho Pastor Jane Julius karibuni tena asante na tutanathie na mbere na ciuria uririkana ithaa riri kihanda loto ni meko makiguthandirwo ino ni ndiro ya mbeca nyingi tondu haha wahota gukorwo ukiinuka na makiria ma ciringi milioni imwe wivange na njira ya gwikira ciringi 50 ucikire thiini wa M-Pesa paybill number 77700 na account name wikire kiugo kameme na ndeto ne nguka nigetha ngutariria thaa ici uguo ndirenda gukuhinyiria uhoro wa uria ungigia na nyumba yaku bengi ino ya NCBA mena mutaratara wa uria we ungigia nyumba yaku na ucoke urihe kahora kahora maita maingi kiria kiegaga ni mbeca ciika majika tondu ngigitio milioni kadhaa wahota guciaga no aya ni megukunengera mbeca wingire nyumba yaku ugacoka handu ha kureha rent ukarihaga nyumba yaku mutaratara uyu marawita wa affordable housing na uranengererio up to 105% financing uranengerio mbeca ciothe urabatara na ici ni nyumba ndiku ona uri ogwika uguthie ucagure nyumba iria ukwenda wingire nyumba mwambiririe kumiriha miaka 25 na nimagakwira oso ati miaka-ini ino 25 interest ndigakira gikiro kia 9.5%. Okay, koguo ingira ruhonge-ini o ruothe rwa bengi ino ya NCBA reke tucokererie ciuria pastors. Haya tukabinyana giki muthuri wakwa ndendaga kuigua no thie kuria arutaga wira ni kaundu ndonire gatene tondu ndoiga hihi ni nguthie wira ukona na tundu tuingi na ni tundu twa ngũmbania ukona na ngũmbania uguo na njaro nie nda notice kiuga kaundu gaka ndigatiindagirira na ndikagwetaga maingi nyone uria egwika na ni mandu ni njitikirite ati ni mandendaga thie kwao wira-ini riu ri he kindu turathiaga kuona ngimwira atiriri ni ngoka wira-ini kwanyu tumanie akijira we wakinya tauni njira no kuma ngoima now de gari ni ngwamba gukinya hao wira-ini nigetha nginye tauni alafu haria tunathie ri no njokire na thutha ngiko kuigwo tauni njokire na thutha ngiko kuigwo tauni ndinamuria atiriri ndinahituka niki njoke na thutha ngoka hau hanyu wira-ini riu ndanakihitha ananjirire atiriri gerie ngakuona gwito wira-ini ndukanoke wira-ini ever na aracoka arathuka muno ndinarigwo kaya meraga ndari mutumia ona kana kai hihi ari muhiki aigite ku wira-ini ahenagia kana hihi ndakionaga ndi wa kirathi giake ona gutuika gutiri undu ahana munene atio ndo akwendia guo Joana mutumia ni rugo ni atia hii bwana gatonye madomo mothe ri meno hotekeku madomo mothe meno hotekeku kia tutari nakio ni kihoto kiamo na nyongerere ungi hihi uria wehumbaga ri ni onaga wathi ku ni eguconoka no ega tukagicirio maundu mothe hi muthuri uyu kuria ruta wira ena position agakiwa tu secretary atuhumbaga ni ndeta mutumia ngiamba kurwa by the ni andige murane nguthie ke kunjika atia ingithio wira-ini nyambe njuthie mundu neka survey private survey wambe ona uria mehumbaga mundu utonete kio nake gugithondeka haria heho ugicire hihi aya githangienda njitanio nake ndina giskati giki wambe we upgrade number 2 uhoti munene mundu ena muhiki igite kuu no kiria tutire na wira tutire na wira hiyo na hiyo gati muhiki ndahikanitie no tutire na wira undu tari na kioto no tutingicira cirotaga cirwo no gio koguo ria tungiuga ni riri ni andigetinda ngiuga ni nguthie no guthiri mutoria ranji muthenya umwe
akia muthuri waku oguo mukuga ritwa no mwaka riandikwo ri kiona ni ugakinjikia nja nikio konde wa ritwa riaku ingioka ofisi yo ngureheire karanji kega na wihumbe wega na mutumia na withondeke wega kaundu ategugiconoka na ukierie githungu hikira gikiaragio kuu kana githweri uthi ugwenda kurehera lunch no athina thayo enda gukua gikua I brought lunch muthuri igwa gukua agikue aigwa kura ore wona ati ni aretwo na ndagacoka menya ni gukwihitha hau ni uguthoma maundu maingi muno no coke winuke na thayo umurie no wanareherwo thina ni gutwaganira rangi wendo wana kihuraniro na wakiri wendo had missed you niguo I agree ndetekania nawe pio pastor no riri kaundu kangi tokorwo mutumia ni andu aria makoragwo me insecure hihi oka ekwambia kurora rigi kana no ageithia muiritu fulani riu kuri andu ona ungimatwara handu hena wega ndagwite mundu makiuga ati mutwara mutumia out rimwe mukawa-ini handu athia akenere hau ambagia kuga atiriri guku ni kuuka na hiki wamenyeire kuguku handu wamwitiria irio ici wamenyeire ku riu mundu ta ucio ringi wakiona bwana gatonye ni huthu no akorwo insecure ndikurega na hihi ona nikio kigatuma ige ne guthii wira-ini maita meri matatu ningi muria he dalili onete cia muthuri o acenjetie okay no anyita mundu atuika insecure tondu hena dalili uronire ona hi muthuri uria njaragiria tigu aranjariria no angikondari undu muthuri acenjetie ri rimwe na ti insecurity rimwe no kwenda guthi kuona working environment na hi kuu no etagwo be oto guthi gwe secretary ya mwita be kana mundu akihituka riu ningi kwanji haro muci thie umenye kiria kingi hoti nomo tinomo mundu gukirega na hinya mutumia akimukore wira-ini ona hau nja twakiume ona hau nja gwicia ndarenda ukorwo wi hakuhi eva ni ingingira ni ndingiuria by the way na hi hena undu ungi no hi amura ni manager na hi cheo yake hi no utemagwo kukuruga cai no kwaruga cai na kuruga cai ni kirathimo mundu raruga ri ni kirathimo no konde itikirite no hi ndari itikira kana hi akore akihata na mundu rahata ni kirathimo no hi amuhenirio undu ungi kuma tene na manager maheni mau ihoto konio nyina ingithie ndihariirie maundu mothe ngakora ni wohataga na nieka maundu mothe muciiri ndimwire ithe wang'ania ni ndakuhe gitio kingi agiko maundu ma mothe wikite na kuhata guku ndugathi kumumania wahota ukora ni he kambuni ikoragwo na riri no korwo andu manarehe mutumia kana akarehe muthuri agacambio ni andu ku akaigua uria maraririria riu akona ndienda kuingiria kiuruta kiu wagatatu ni ucio ukorwo wirithia ati no hakorwo ena kaundu na relationship na ni wega kumenya gukira guikara ugutoi ana bona gatonye he undu ungi yes hi muthuri ni avutirwo statistics ironanirie atiriri athuri aingi ni mavutagwo mawira yes na mwaka mugimo kaimagira aingi ona ni meri 6 ithie ta mundu gutengerete ihenya ni ndungirugama rimwe mutumia ngikoti mugata waku ndukuhota kumwira ri amwe moke amagathima atira jivanjina kuria kungi it's possible hwaini ri makainuka kwa gukorwo hi muthuri ona ni avutirwo wira hiyo na meri na atari wira na ni aramenya wathi kuu ni ukumenya ni ona ngituika mugata wa muthuri uyu ndi mutumia uyu ndimureta thereria hi kana he kaundu kangituma tukioe hamwe no kaundu kina kiugo ni ugukihoya sure hau hena one of those anyway twiga possibilities ciothe ni nyingi we thie utuike umukuhiririe mutuike arata wata gukuburia no nae muthuri whatever the reason is okitumikira kiho umenye mirigo ino no ikurituhire muno niguo gutinda tuge ni kauru tagaka gakuga urutaga wira wa manager we no hataga kana we soja hau ndu murigo ucio ni munene muno wa uturokuite yes kana no avutirwo na riu ndurenda mutumia wako amenya ndu no akamenya kabo kimwire mirigo ingi wakora nginya ndu magagia pressure ini haya no ti kawaida
muthuri kuregana hinya mutumia mukore wira-ini pastors turahitanirie na mutumia ni tuge kuhitania ti kuhitania kunene no maundu maya ma domestic arora arathie kwao aramerire atiriri ati ndimuhurite utuko mugima ati ona baru araigua kaiciunikite maheni ma viuma ithe na brother ciake igiri marokire gwakwa mena ngu onake ciria magokite kuhura maraigua thoni tondu buroti ni kurari na andu marokite uguo no inegene riria riothe marari nario we ni ndiramakire tondu he maundu maroigire itakariganirwo onari maraiga atiriri ukahura mwana witu hakuhi omunange mbaru ungikamuhutia ringi ndukarara wi muoyo na ithe acoka araiga atiriri ngakuraga kabatha mage na njera no kiria na kiria kiratuma nyone mokite kuhura ri ni tondu ithe niwe werire mwana atiriri tigai andu ni aingi makinjira wina bahati we ni ungiona nie riu nyumba ri ni gukombora ngomborete guku no mwiritu guku no kuo kwao ndireciria kahora nyume ndicembetie thamie wira ndimutige na mwana kana ingigika atia pastors uyu na ngicoka gwakwa ri ni ngakiaria ever ningi maheni macio mutikuona ni makeru riu niguo kumu set up na ta makamaka ya gukuri makio ya nguri no ni magakiaria mĩario mutumia no arathikiriria atireke tuthi tumukore ta imagine uti wega kiuria giakwa he muthuri uyu ni riri mutumia ni aramwendera wega tondu guikarania na mundu tarakwendera wega mbona gatonye ni kuritu muno mundu oto kuigua kubangiire maundu gutiga na family ona andu angi nebe ime kwa mutumia kiko ake kagacira maima kuu ona koma komborete hakuhiri ni ime kuu ni akombore kuraihu kundu mutumia taritengeraga na kundu nguci kuhorera mwaki magigakinya ko ni mambe mathame nambe amwire atiri to ni ndaigua ni urahenanirie ndirakuhurite ri amba ikare kuhone wahona nguraro ri ni ukanjira ni hatikire na nguraro ngimagithe ndiraigura igira ati ndirakurite akwengune mbaru ikakuria ciaria kuhone ona bothi wehiuhirie muthuri ni coko yo na kiria hi makitanirio muthuri na kenekio account agitikira mahitia make we no kigire karugama agikorwo uyu ni amenya riu nie wanjariria no igwa noiga atiriri twahetania na mutumia na tikuhetania kunene no maundu domestic o gurutano na thigithigi cia kawaida no ni athii kona henania no amuhura mbaru ati umuhurite utuko mugima na mbaru anga ne nyuneku na ni aigua na ni ona ithe ni marenda kumuriria koguo mutumia uyu ahota gwiciria riu gaka niko kaundu gako gagwitinguria nako riu guku nenie ndiugaga tondu hena fall back ndukuona ni ukuigwa na haya muno oyo gende ni muhehu muthuri ucio ndigwiciria ni akahota gukona say gwake na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ condition ya gũcoka gwakwa number 1 maheni ma waheranĩtie no mũhaka weherie tondu no ahote gũthiĩ kuga atĩ baba nini kũmwĩra ndamũhenetie gĩconogo kĩu wakuire rĩ kĩakue ifact gĩkorwo condition nĩguo aciari mamenya atĩ mandũrĩ wa mũhũra na arie ũma nĩguo no meciria mao macenjie tondu rĩu maraikaraga metereire atĩrĩrĩ na no meke ũguo metereire atĩ mwana kĩo angĩhĩtia rĩ for example ati tuge na God forbid yaki aikorwo ahĩtie ũguo mũhuti hanini ũguo that means mwana kĩo ũcio no ehererio thĩno niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mwĩrĩtu ndagacoke atatheretie ndeto ĩyo na agetĩkĩra nĩ maheni aririe na in the future rĩ wĩkĩre ground ũmenye atĩrĩrĩ wĩ safe atĩ onawe onaya ũmere atĩrĩrĩ niĩ ũguo mwokĩte rĩ ũndũ ũyũ ũngĩgekĩka I will also no report ndeto ĩno ke andu mundu roko ni murata waku amenye uria gwokitwo tondu ungigurario rucio ri no makorwo mena accountability mundu kuga ate ona kabatha mage na njera ri ucio ni mundu ugikuraga ni wakorage no ko ithia yari jakara ekarita ndu ugikikaria kwa wanu uhutie mwere wa wanu kana wa Saddam mugithamania no abatire ni ukonina niki mundu ukite na ruko ti mundu ina itheru na no the mena ngo no ngai proti akire na andu
hau nä ho ya guthirwo mutwe ta nyoka ukigoka kuga nä maheni ukigagatätio ta baru ikounĩka marecia marakuna å rä wainä mwarä wao kana okorwo nä araakti agatinda agäcaithia ũtukũ. It's very sad. Hey, sawa. Pastors he å ndå nyonete nä twätanagia na my wife o maingä we no hĩndĩ ciothe Ngai akĩnjĩkĩra ũndũ mũnene nĩrĩo twĩtanagia biũ ona ũkona nĩ taingĩrirwo nĩ kĩũndũ ngĩgũra matatũ twahĩtanĩtie ona ikarire wiki ithatũ atarĩ amenya nĩ ndagũrire ngari na gũtiarĩ ũndũ warĩ ho mũnene anyitirwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ ndĩrauga ngĩgũra kĩaya na ũguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo nginya nĩ orĩte ona ũmũthĩ ndĩmũragia kĩrĩa orĩtie gĩatũmĩte ore onake ndoĩ wega oi ngĩrathimirwo kĩaya nyambie gwakarĩ rĩu nĩ hĩndĩ gwathũkĩte mũno ona oigaga nyũmba ĩyo ona ndakamĩingĩra niĩ ndĩraikara ndĩrarora ndĩreyũria atĩrĩrĩ kana hihi ĩno nĩ caĩ nĩ mũndũ ũyũ ndingĩthiĩ na mbere ndĩ nake maũndũ maya mothe ngona ti coincidence no anyita ndanyita kĩo kĩa Ngai kiugĩte atĩ erĩ matingĩthiĩ hamwe matangĩiguithania na ngoma rĩmwe nĩ arehaga kĩũndũ mwana gatonye tondũ ngoma nĩ amenyaga atĩrĩrĩ atĩ harĩa hena ũrũmwe Ngai nĩ atũmaga kĩrathimo gĩake God commands a blessing na ngoma akamenya atĩrĩrĩ aya mangĩikara me kĩndũ kĩmwe rĩ gũtirĩ ũndũ mangĩenda gwĩka matangĩka actually kĩu gĩtũma ngoma rwene hiko tondũ nĩ amenyaga mũngĩiguithania mũikare na thauti ĩmwe mũrĩtuaga gwĩka ũndũ na nyũmba batherithĩte ũguo Ngaigire andũ acio mena thauti ĩmwe kona nyũmba nĩ ngĩakinyire matu-inĩ nake ngoma ĩgake ũkorwo wa kũhĩngĩcithania andũ mĩario ũngĩkana ona kĩhiko-inĩ ngoma nĩ ya mũhĩngĩcithania mĩario nĩ kuga hena irathimo Ngai aratũma na ingĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ti hĩndĩ ya mũte nĩ hĩndĩ yanyu inyuĩ mũrikĩre mahoya-inĩ ĩno nĩ kaũndũ gekũbatara mahoya na mũtuĩkage andũ ona kũhoyanĩra na kũhoya hamwe nĩguo ngoma ĩyo yũkaga gatagatĩ kweria kũiya irathimo cianyu rĩ yage nafasi otherwise mũrĩkinya kahinda ka breakthrough njorondanie kaihũra mũkaemwo nĩ gũkĩra koguo ingĩhoya atĩrĩrĩ mũtuĩke ahoi Ngai mũcoke maru-inĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra wa thũ sure ti coincidence atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aramũrathima nĩ hĩndĩ mũtumia mbũrũrũka nĩ hĩndĩ mwahĩtania it's not normal no nĩ kũrĩ na atumia monaga kaĩ watua gũthiĩ na mbere kaĩ ukona mũndũ ũngĩ kaĩ atĩ rĩu kaba wĩikare karevo-inĩ fulani akamenyaga wĩ karevo-inĩ gaka gathĩna wĩ wakwa no wathiĩ na gũkũ igũrũ wambatĩra rĩ bona gatonye-inĩ ma no atumia mekaga ũguo nĩkĩ na nĩ ũru ndikuga nĩ kwagĩrĩire tondũ twanagia na andũ manoka matũrahoyagĩra mũthuri wakwa ndakae kũ breakthrough tũkamũria nĩkĩ akaiga tondũ tũtarĩ na mbeca rĩ tũrĩega mũno tũrĩ akenu nĩ tũiganĩire no twagĩa na ka breakthrough kanini mũthuri ũcio ũkaga rũcinĩ negona mũthuri ũyũ ũria atĩrĩ mũtumia agetiga breakthrough yaku nĩkĩ kaĩ ũcenjagia Ngai akũrathima na mũtumia ũranjigua ndũkanahinge breakthrough ya mũthuri waku mwĩ kĩndũ kĩmwe hoya Ngai breakthrough ĩgoka na irathimo tondũ irathimo cia Ngai citiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha yes haya tũgathiĩ na mbere na ciũria na waririkane loto ithaa rĩrĩ nĩ megũkorwo makĩgũtha ndũrũ ĩtigatie o ndagĩka 20 nĩyo nĩ ndũrũ nene ya ciringi makĩria ma mirioni 1 haha no kwĩvanga na kwĩvanga na gwĩkĩra ciringi kuma 50 gũthiĩ nginya 1000 ũciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill 117700 na account name nĩ kiugo kameme thaa ici nĩ thaa 4 gatigaria ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County rũhonge rwa thirikari rwa mĩgũnda mĩako nyũmba na mũthubarĩ rĩu nĩ rũnyitanĩire na thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi gwaka manyũmba 50,000 rungu rwa Affordable Housing Program na Bottom Up Economic Transformation Agenda thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza mwaka-inĩ wa 2023-2024 waki ũyũ ũtanyĩtwo mũthubarĩ wa Arari, Limuru, Kikuyu, Kabete, Kiambu, Gĩthũngũri, Gatũndũ, Juja, Ruiru, Gĩthũrai na Thika. Ũyũ nĩ mweke mũnene kũrĩ onjorithia a njũa karita kũhaka marangi, wĩra wa cuma, wĩra wa mbaũ, plumbing, mĩako, gũcinĩrĩra, thitima, solar installation, makanika, ũrugi na general fabrication. Ciama cia njũa kari na mabundi arĩa mekũnyitana na thirikari ya Kiambu no nginya makorwo mandĩkithĩtio nĩ honge cia thirikari ta MESA na registrar na makorwo na ũhoti wa kũruta mawĩra macio. Ikundi na andũ arĩa marenda mawĩra maya matware maratathi mao kũrĩ atabarĩri a sub counties mĩthenya ya wĩra matigĩrĩre nĩ mahũra irore na mamũkĩrwo mbere ya Jumaa tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ.
Haya, tuthie na mbere na ciuria na uririkane ringi ati loto ithari rikihanda makuguthandiro ya ciringi milioni 1 uria ugwika uthake na ciringi kuma 50 nginyagia ciringi 1000 uciikire thiini wa M-Pesa paybill number 777 na account name ni kiugo kameme. Haya, tuthie na mbere na ciuria iria twamukirite na giki rikio turoria. Pastors nie ni tuhitanetie na muthuri wakwa ni undu wa mwana witu, mwana wa miaka 3. Nie nyendaga kahi gakwa gakorwo ge smart, oguo ndirathire ndiragathondekithia tundirendi twega. Imagine arokire aranyita mwana, ararengire njuire na kahiu na aranjiraga ati ndamukuire ni agutheca na kahiu, then aroiga ati mwana wake wa kahi ndikana mukendithie njuire kana ndimuthecithie matu, na ingikahaitia njiki uguo ndikamuona ringi rikana ri. Niyo ne ndiramwitigira tondu hana mundu violent, no mwaka mwana arerwo uria we arerirwo, riu amwenjithitie mite. Wanyita kuria kibubu no bona gatonya ni ri ni ngenda Pastor Julius yerie ta muthuri no ta mutumia he changes mutangika ta icio cia gutua mwana mudred ri ejure uno akimitua ya to dread he maundu mamwe ru mwana atumia rimwe twethagira manegene matu tondu mwana mwatigana na itheru ningi nio kana tu dread ke mutegeria na muthuri umure no ngene tondu hari we ni smartness, hari muthuri hiyo ti smartness. Okay. No ndinakiona muthuri reaction yake njega, no ndomwe ta ni tradition na marago makego njure ici ni ciake na ni njega, it's fashion. Yeah. Kuria mashikenda it's fashion. Na he mutumia ndrona it's a fashion, but muthuri agaciona atia kana pastor kuona atia niguga atiriri kahe ni karerwo ta kahi. Absolutely. Na thina muingi ni uroka ukona atiriri oko ni tuhi tuingiri tugakorwo ona maithe ni marekereirie ci tuhi no ke ngwire kahi gagatuo muthuri kana mwanake ni eithe kana muthuri ungi wa kirugamo kiega. Na hau niho njugite ati o toria mutangi expect mutumia mwana muthuri oe kairetu athia akagurire nguo cia kahi na kou ageke maundu atakuhoete rutha. Tariu ni oko ni nyona maindo tari maundu maria ekaga ria consultaga nyina na no ni egutongorio tondu ucio ni mutumia. Yes. Nake mwanake ri he maundu egwika ngamwira ma ni mega ka mati mega. Koguo undu wa kurera kana kahi especially we muthuri na mutumia thini wa muciiri ni ubatiro ko ni undu ina agreement to dai imagine kahi kau kagerio maundu mariku we wagatwara riu number 1 kona number 1 muci utaraiguana number 2 anogetigire muthuri na muthuri guguka na kahiu karengaga ri ni wega uga kahi kau no kwethete rweji ora kaba gukera atiriri gaka o ndikwenda we gutumagania ukimwira atiri uge ati ndaga cire ngogotanya imagine you wakahe kau riu gakiuga ati it is good gukona balance na reke kahe karero ni muthuri especially decision cia number 1 njuiri onoko ni nguo tondu na kiu kia ngai thomagai kiu kia ngai ni kiri na uhoro na kiugo kiu giokaga githugu ndacokete muthenya ungi haha kiuga atiri kiugo kiu gitagwo effeminate gikaiga atiriri andu aria mataka yukia ufalme wa matuini ikaiga andu metagwo effeminate. Effeminate ni riri ni kuoya muturire wa mwanake kuoya lifestyle ya muiretu. Okay. Dressing yake mithiire yake njuire yake dwara he maundu ungiro kona tiri ha he na uiretu na ngai yake akari uhoro wa ndeto iyo na ni wega atiriri kamwana gatuo kamwana kairetu na kore ni ma encouragewo mekire ta tuiretu tondu maundu macio ni mathi ukona makirehe thina hamwe ko ngai ati mutumia we wacaragia fashion na ndwekite uru muno no ni ugia concept muthuri na we muthuri ni wekire wega go take stand no ni wahuthire too much violence against the boy no ningene ru bona gatonya to dread yeto akahi in the first place no go cienure muthuri acinterpretaga no kido ki interpretation. Yes. Tago na to heto kidetwo mithebeti ko George ritiganite ko go ciga haha no ria ogo pastor igari ni kwaraniria makaiguithania
tani ndi thina wa anake guturamindira ici tondu traditional yeah traditional ona traditional ona ongirora tuge riu ni twari oma ongirora bible andu aria maturagwo mindira mari ariku mari aria makome slaves ni ngombo ko guturamindiragwa mwanake agiturwo ri ari saini ati mundu ucio wa muona area ri ino ni ngombo na angiagirie kurania kunyitwo koguo he maundu mangi tukuoya matari no githii kwa tuge kwa umathaire ni ukora ni magitura matu tradition yao ni metekiritie koguo ni wega kurora maundu maya mothe mukagia na balance ukamenya kaundu gaka ri tondu guku thiri ona matuna tina thina no guku thi he kaundu ngika kuhingia mirango na he kaundu ngika o interpret in the wrong way na koguo no muhaka umenye andu ra deal nao ri marakuwa ndeto eno atia. Okay. Gwicie muthuri uyu we aroiga na ngoro ekwenda kurera kihi gigacoka gutuika mwanake mwega na muthuri no maita maingi korego jogo majega yuma ikuriro twina thina wa airitu aitu kwaga kuona athuri ega tondu athuri matiarirwo ta athuri niguo nima maririrwo me ugo turoigaga hindi ingi me soft no ni mandu mendaga do soft ene uma kumu no runyigire ati ndaigua ati muthuri aigua kindu njakara mutumia mwa asa ti guoya tutirega guoya ati ng'ombe ina akera asa tutirega guoya reka na ithu twarie ngere atumia tutirega guoya na tutirega kwaga urume na tutirega gutuika ta muiretu no akiondu kigia thuri kwiyumia ati ona gutheka gigatheka ni ta thiguku ri nigito boaga let us be real ati muthuri no ngimwane tutwarane hari umunyite guoko guo tiga wana you get what I'm saying ngemune hende ona ithu atumia ne twenda kaundu kau kega mungiota kuingirana ta mugata koguo ona thuri makituikaga thuri ri ni mamenyage ona ithu ne tuboekaga agituika muthuri mumu sure how did they take na view pastor actually software tukugani kigo gya githuku gitagwo sisi iyo kora umama ndiktoiga umama mwanake ni akorwo mwanake theka ko ni ugutheka no he maundu mangi ungihota ona uthera koja perfume cologne eja njuiri wega ikira nguo theru no ndugetuike ati ona ngari ndungicenjia tairi ndungicenjia kuguru wikage ati riu ndwara ni uthondekirwo ona ndungihutia tairi mukomage githaka ni undu ati ndwara ndingithuka muthuri he kaundu no muhaka korwo hena balance teka muverethi mucie ndungicenjia hau tugetikira igana kwa igana no ningi atua guthia kehaka tu vaseline twega tumaguta twega iro mwaka agatiga utinda iro muci tatu katira giaka tumauta tokama tiro moikana ndira exactly anugage thithino ona mugega thikanitha ni agwe kinya rolon sure ko twethekaniria haya katulekera kiuria giki muthuri wakwa ri ni ari na mutumia ungi mbere magitigana riu ri ni akoragwo na behavior funny na ndirageria kumenya behavior ino koguo ndiracema arata ake uguo ngenda ku understand aratake ndiramoria uhoro wa mutumia na muthuri uyu uria wake wa mbere manajira atiriri ati muthuri uyu aikariirwo ni mukocio wa mbere gutiro ndo ahotaga gwika ati nginya arata ni agiritio kwaria nao na manajira atiriri ucio mutumia ni tahe kindu amuheaga pastor riu ni hende ndiragitaukirwo muthuri uyu eguoya muno wa guikarirwo no mwire eke kaundu no ni undu wa gwiciria maundu maria ma guikarirwo ri arege na arute mbara muno ona kindu ta sebasi twarugari oigaga atiriri abotiga kurehe ni guoya nigetha agirere na kuu gatagati-ini ndagakorwo njikarire ati ndagagicire ni ngugiikarire ngariwa atiriri agakininwo guoya uyu atia tondu riu onani ndi mundu na ndigagutura ngikiririirie mundu ati to ni agiikarirwo niguo we ndo kumunina guoya number 1 wamenya uma no ndukumwira ni arata makwirire ni ukumwira maundu amwe ri he maundu ni ui no menya mundu aragia tari general ni njui he no ko ni wagerire kaundu karitu na ku na mutumia waku na ni ndiui muno no nyende ukwira atiri ni ndiya na mutumia ucio ndakurugira irio kamenya ni ndakurugira irio na wendo guka gucagura gacabaci haha ukona ta ndira ya gwika undu ri ona no njikarire mutu wothe no menya no utanaruga wikarire wo no ikarire ciothe twendi
na maguta na wikae maguta nginya rugio na kĩgio sukari no me mundu etikira kuria na iciko ona nguo tondå ũmonie atĩrĩrĩ mũndũ etikira kũhikania na etikira kũrĩa kwa mũndũ rĩ nĩ wetikira either gũkĩrerwo nĩ mũndũ ũcio kana gũkĩrogwo tondũ nĩ gatagatĩ no ĩkorwo ĩtarĩ njega rĩu we ũkũmũhe assurance tondũ mũthuri ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩega no menya mũndũ ũgeire handũ rĩ nĩ akorwo na kaguoya fulani na maita maingĩ hakiri citũ ũrĩa tũmbĩtwo biologically rĩ he kanyamũ getagwo amygdala gakorwo thĩinĩ wa hakiri getagwo gatũ na biology amygdala no rĩu rĩ kanyamũ gaka rĩ kariakta kũringana na ũrĩa karekonda maũndũ marĩa mothe wanekwo nĩ kanyamũ gagũgũteithia gũsurvive koguo ũngĩkorwo wanaigua bomu mbere ĩyo rĩ ĩgambe handũ hangĩ rĩ ũriaktaga na survival technique rĩu mũthuri ũyũ rĩ kake nĩ karekondete ũrĩa nekwo rĩu no rĩu oja nĩ kaihũru nĩ kaemtagwo ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ wĩra ũcio nĩ mwathani ũngĩhota ũkaemta tondũ biologically gatingĩrutwo kĩndũ tondũ gatrainĩtwo reaction wona gĩkombe nĩ wanyitĩrwo ha igũrũ umenye no rĩu ũkora mũndũ nĩ react rĩu rĩ no mũhoeire ũhoere Ngai amwe thayũ na matuarie nake those are the only two assurance ya mũndũ ũcio ũkinya handũ ahorere ona character change bona gatonye rĩ ũguo pastor igana be assurance number 2 character change rĩ ona konege kwandĩka ũndũ ũngĩ nĩ kovaraitaga kaiga atĩrĩ kũu nĩ kũracenjia rĩu nĩ kũragĩra koguo mũtumia atuĩka consistent atĩ weka kaũndũ ũgeka maita maingĩ maita maingĩ mũririkanagie maita maingĩ ũrĩa araigua ũrĩa kĩa Ngai kiugaga atĩ gwĩtĩkia ũkana kũigua faith comes by hearing gĩkĩona kĩanjie kũgĩa na faith nawe akaigua ciugo cia kũmwaka na ndũgatinde ũkĩmwenderia guo atĩ niĩ ndingĩgũikara ta mũkagu ũcio ũngĩ no mwĩre ciugo cia kũmwaka na mũndũ nĩ kanega ka override rĩu kandĩke maũndũ mega no nĩ kaũndũ gegũkĩoyaga time it takes time atiĩte mũthenya ũmwe na kaka ũndũ ekũyũmĩrĩria no gathio na mĩeri no gathio na mĩaka nĩ mwekaga nĩ gũtarĩria ũguo tondũ nĩ ndanaigua atĩ mũndũ especially atumia wananyitwo kĩa hinya nĩ agĩire mechanism ĩyo ya kũmena andũ othe kana hihi mũndũ wahete story atĩ mũtumia wanyitĩtwo kĩa hinya na kĩmũndũ kĩrĩa kĩamũnyitĩte kĩa hinya kĩarĩte thũkũma kĩarĩte thũkũma ngũcia nĩ kĩarũkire thũkũma rĩu ũngĩenda mũmenane nake ũngĩkorwo ũrĩte thũkũma werũke harĩa rĩ ona mũtingĩkĩaria tondũ mwĩrĩ wake ũriaktaga na agakũmena biũ na ariaktaga na tarĩ hĩndĩ mbona gatonye professional counseling hau niho yũkagĩra tondũ taruta counselor nĩ kũhota kũmenya atĩrĩrĩ haha he kĩndũ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wake as a psychological counselor he kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wake ũkanjia thabarĩ ya kwanjia gũgĩcenjia na kũmuonia ti andũ othe marĩa thũkũma manyitanaga thũkũma nĩguo tũgĩcikĩrĩria tondũ tarĩu mũtokwa bwana gatonye na pastor Julius makĩrĩa thũkũma mũtumia ta ũcio amwĩtigĩre ici njakara koguo kwenda rĩrĩ andũ acio nĩ mabataraga kũhona rĩu mũthuri onania nĩ mũrwaru kĩronda nĩ fresh mũtumia ũcio na kana mĩaka mĩingĩ kĩronda kĩu nĩ fresh nĩ ibataraga gũtwarwo through therapy ya kũmahonia haya pastor Zeke tukinyie hau na tukamũcokeria ngatho oro rĩngĩ ngoro cianyu nĩ ngoro ciendete mĩciĩ ya bũrũri wa Kenya wĩrutĩri wanyu nĩ wa magegania Ngai aromwĩka wega na mũrathime na thengio nĩ kũrĩ anya nao matwandĩkĩra SMS nĩ njũĩ kũrĩ angĩ mandĩka na tũtinaciũria na tũkanamake ũrĩa twĩkaga tũcicokanagĩrĩria ciothe no tũgaciũria kiumia tũrorete na he mũndũ wa Julia detox pastor Jane rĩu nĩgetha agĩthere ndio hata gwĩciragia atĩ gatagaka wĩna ko nĩ gotonga kumbe nĩ toxins tũkũmũhe namba nĩ kũhũra 0722 699 890 0722 699 890 kaingĩ twĩra mũndũ andĩka message tondũ no ũhũre ũkorwo ĩkĩhũrwo nĩ ũngĩ tũcokagia message ciothe asante sana tukĩrĩ hau gĩtugĩre horo tondũ na nĩ ũkũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ tongige macatha wa Jopenda agencies
ka insurance na wiki no igoka Wednesday bwana gatonye the soul harvester ka gari kuria soul harvester international ni kuga kongehujia gwina kongomano ya Atumia Wednesday next week nioga tugeithaniria ku nigamugeithaniria bio kamageithia muno na ni join andu mendete kameme ni join mendete Pastor Julius yes sir tugire uhoro riu nigua Ngai amurathime na karibuni sana Shelter of Love Korea Shujaa Mall yes every Sunday from 9:30 God bless you asante sana muthie wega Ngai amwige amumenyereire nginyagia kiumia tukirorete asante thank you Stabea Kameme FM